mirongo iri na inyanya. Netodome. Isiraeli niendete Jusufu mono gukira ciana iria ingi ciake ciothe ni undu niwe muriu uria aciaririe e mukuru na ni amutumithiirie kanju wa rangi wa mitheba meingi na ariu aria angi a ithe makiona ati ithe wao ni amwendete muno gukira acio angi othe magikimuthura na makiremo negusoka kumwariria na wega ario aithe magithie kuriithia mburi cia ithe wao mwena wa Sekemu na ke Isiraeli akira Jusufu atiri ithe ario athoguo matirariithia mburi Sekemu tagiukire gutume kurio na ke Jusufu akimucokeria akiuga atiri nie ni nio yo haha na ke mundu ucio akimwira atiri nimathie mathenga haha tondu ndaigua makiuga atiri nituthie dothani Jusufu agikirumirira ariu a ithe akimakora kuu dothani nao magikimuona eharaya na atana makuhiriria makimucirira makiuga mamurage magikiaraniria makiuga atiri onei munene wa iroto ni agiukire riu ri kirekei tumurage tumuikie irima rimwe ria marima maya tukoiga atiri ni nyamu njuru imurite tugakiona uria iroto ciake igakinya nake Rubeni aigua uhoro ucio akimuhonokia hari moko mao akiuga atiri nitutigei kumuruta muoyo ninge Rubeni akimera atiri tigai goita thakame muikiei irima riri haha weruini no ti wega mumuhutie na moko manyu nake oigire uguo nigetha amuhonokie amurute mokoini mao amucokerie ithe na gugikinya atiri ati Jusufu akinya hari ariu a ithe magikimwaura kanju wake o kanju ucio wa rangi wa mitheba meingi ucio ehumbite magikimunyita makimuikia irima nario irima riu riari itheri ritiari mai thiini nao magiikara thi marie irio magigitira maitho magicuthiriria makiona aicu maĩri gĩkundi magĩthiĩ rũgendo moimĩte Giriadi marĩ na ngamĩra ciao ikuĩte mahuti marĩa manungaga wega na ũbani na ũkĩ wa ngoma wetagwo mane magĩcikũrũkia macitware Misiri. Juda agĩkĩũria ariũ a ithe atĩrĩ, hakĩrĩ kĩguni kĩrĩkũ tũngĩũraga mũrũ wa ithe witũ tũhithe ũhoro ũcio wa thakame yake ĩrĩa tũitĩte. Ũkai tũmwenderie aicu maĩri aya tũtige kũmũhutia na moko maitũ. Nĩ ũndũ nĩ mũrũ wa ithe witũ na tũrĩ a mũthimo ũmwe nake. Nao ariũ a ithe magĩkĩmũigua naho hau marĩ hagĩkĩhĩtũkĩra Amidiani a wonjorithia makĩmũgucia makĩmũruta irima makĩmwendia cekeri mĩrongo ĩĩrĩ cia betha harĩ aicumaĩri acio na andũ acio magĩgĩthiĩ na Jusufu makĩmũkinyia Misiri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ kũmũroria kĩamũroragia. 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 Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ
kenina mwehoko wode wa irio nania tumete modo abiazie bere yao weju sufure ne kwedio edirio getweka gabo kira nero kia mwadani ne komororia kia mororagia magoro make mageturio nefego goro yake gikio hanyo naigera oginya uge wake ogiga kinyerera kiraniro kia Jehova nikuroria kia mororagia kiraniro kia mwathani Maki age shoka ge to mana ke mohoridia Monene osio aire dere ne ake more kirie Age shoka ke motua wagwadaga moshe wake Monene wakura mataga ito shioke shiode Era nero kia mwadhani, neko mororia kia mororagia. Era nero kia mwadhani, neko mororia kia mororagia. Era nero kia mwadhani, neko mororia kia mororagia Uku miorogo shona gete o neshiaku mwadhani We mohono kia neshana shasata mokera Sho deki ugaga oro kumyako vigoro Todo wa oriedete kirede ya gokothe Ni arutire muru wake wa mumwe Negedha mudo wothe mwihoke tedakore No agie na muoyo wa tene na tene Narenge, ishana shasa jamokera Shane kiugaga oro kumyoko wiguru Mwadhani aroi karana inywe Onawe mwenywa Guwanelea ijiri theru torea deketo ne madhayo Okumyoko lewe mwadhani Hedeo Yesu akiuga atere Taigua igereka noege Kware mudu mwene musie wahadire mugunda wa mithabibu ai kioiriga na kianja ihihiro ria thabibu o kou theini na agiakarutara akiukomborithia arimi agithie bururi ungi na hingo ya kugetha maciaro ya kuiriria akirekeria arimi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make na arimi acio makinyita gobo siyake, makihura imwe, na ege makimiuraga, ona ege makimihura na mahiga. Nigia gisoka kirekia gobo ige nyige kule isio siyabere, na omage sieka oguo. Dhudha wa oguo, aki marekelia moryu akiuga, ni maga asono kera moru wakwa. No alemi asio mona moryu, makira na atiri. Uyo niwe ukega iruo mugunda. Leke itumurage. Tuke gwatire igairi yake. Magekemo nyita. Makemuagara lia rugiriruwa mugunda. Makemuraga. Leule. Lerea mwadhani wa mugunda agasoka li.
agagika arimi acio atia nao ado makimucokeria atiri nikunina akamanina ouru ado acio oru na akoborithie arimi agi mugunda ucio aria mari muneaga maciaro hindi yamo ya kinya nake Jesu akimoria atiri kai mutari mwathoma madikoini ihiga riria riaregirwo ni aki nirio rituikite oriria inene ria koine undu ucio woimire kwi mwathani na nio tugegagia tukiwona ni undu ucio ngumwira atiri uthamaki wa ngai ni ukarutwo kuri inyui uheo ruriri ruria rugaciaraga maciaro maguo na riria thinjiri ngai aria nene na farisai maiguire ngerekano iciake makimenya ati ni uhoro wao aragia na riria macaragia uria mangimunyita magitigira kirindi ni undu andu akio moigaga ati ni munabii injiri ya mwathani Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe rekei ciana cikure tumukumie Yesu Kristo andu aitu twi jumaa ya mbere na bado guku ni ukona munyaka wa gukorwo twina gitio gikaru kia ngoro thinguma ya Yesu na ni turagitega kuri ngoro iyo nene uguo na mauria maundu mahanikire kuri Yesu ni mo maragweto na njira ya mathomo maitu umuthi twambiririe githomo kia mbere kuma ibuku ria kiambiriria na ni rugano ruwikaine ni andu aingi muno uria kwahanikire tondu Israeli niwe Jakubu ni ari na ciana ciake ciatumia keri no ni matiari medete Joseph tondu Joseph ni endetwo ni ithe muno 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 na akamutungataga maundu maingi na maundu maingi muno akamuheaga utungata nginya nyironeka mwana ni mwende ta rwimbo rwendetwo ni Beni hindi ria araruina Juma no ni kiumia hwaini nginya kagoti karia athondekeirwo ka marangi maingi aguo the coat of many colors na thikagiriria uguo riria marainwo maundu mau ni tondu aria akimwendete riu ri ni akinyire handu agigiciria ciana ciake igigithie gukiriithia no agituma mwana uyu athie akarore aria kaundu karia ka genagia na ngiciria uhoro wa rugano ruru ukirukire ithomo nyingi muno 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 na nguhutia imwe kuringana na ire ratwarana na thimu ya umuthi mwana uyu amekaga wega akuwete irio na agakinya huku akoririria kuria mari ake rwaca matire guku ni mathire kuria ingi akoera rugendo athie makamacarie akuwete irio ciao cia kumatungata tondu ni mathite ihinda iraihu no kumuona ri monire mundu wendetwo ni ithe na mundu mathuire makianjia gubanga uria mekumuraga uria umareheire irio magikinya andu magijire mamunine makianjia rugano ruingi muno nginya muicoini makiuga mamuikie irima cistern aria mai ritari mai akue ni ng'aragu o ucio ukumareheire irio ethiini irima ati meteire akueri magiikara thi maria irio iria mekureheirwo ni uyu maroraga hau niho marorire makiona andu marahituka agendia aya makiuga rekei tumwendie nigetha tugatire tukiurwo ni thakame ino no ni Ruben wagicaragia njira cia gukihonokia murwa nyina wao kana murwa ithe wao ni akiendirio rugano rukirithiaga wega muno tondu o ucio mendagia nowe wari amataithie uguo ni kuga haria ikagio tiho ikaga atia iguaga andu no makwendithirie uru ona rimwe no ukorwo ukihitukira moritu murata wakwa na ndi na mandu aingi ona ni maheraga ni gwika wega ati ukerutira gwika wega uguo wirutiire gwika wega mugaikara gikundi-ini ukauga nie reke ngwe na gutaithia kirindi giki uguo ureyuraga ni undu wa kirindi kiu gikongana ikuhure ngai ni mwega maa ni maundu manahanika na ni mahanikaga ukaigua muru yani sorry mundu uria mwega niwe wonekage muru na akahurwo ni tondu wa wega wa make no reke ngwire umwe wa maundu ni ati gutire undu ukeka
mwega ukaga maciaro onakorwo matigukorwo me hau dagikeyo maciaro no magoka. God is good. Ne koro wina wega thini waku murata wako muthikiria mwende ona we mwiroreri ndukagarure wega waku wike uru atitoro niwiketwa uru koro wina wega thini waku na ngai ni athuthonde ni akumbite na wega thini waku reke wega ucio wonekage hingo ciothe kuri kwega kana kuri kuru na nyongerere kuri aria makwendete ona aria matakwendete kuri aria marakwendera wega ona aria matarakwendera wega enkoro hena wega uramenya nwagu ni guika ndukahinde kuwika wike tondu wega wi thini waku Joseph wana na ithomo nyingi muno tondu arauga muicoine aya marathie matoretio ni ngaragu kumbe Joseph gathite kumahariria na athiete actually mamwikire uru ucio no uru ucio wari ugaruruke utuike wega wao tondu muthiaini ri undu ria wamagegania ni ati uyu medagia uyu medaga kuraga uyu maimire irio tarora uyu maimire irio you see ati mabete medaga akue ni ngaragu ni thina ni undu wa kwaga irio ucio nowe wa marehie irio hindi ria mari kuria mabataraga. God is good. Just imagine ati amarehagire irio makimuona makimuikia irima akue ni ngaragu makimwendia kumbe amendagia ni getha thia maharirie irio nyinga ingi ukira tutu amareheire twa hindi iyo. This is what happens na ngikorwo wina wega I tell you wega ucio ndugatiganirio tondu uguo niguo kuhana Joseph riria athire ona utuka matiandikitwo maundu mau haha ati Joseph riria athire ona kuria ri amarora wega uria ari naguo noguo arutururire Yesu ni makimageria hanini no muthiaini wega uria wari uhanike noguo ameteire akimeriwukai nake macariria handu ha guikaraga na rugano rwa Isiraeli rugigicenjia ni tondu ari na wega ni ni angeciririe maherini ni angeciririe nginya amorage auge nyi mutiendaga kunjuraga muraku ari ona ni amerite riu inywe ni hindi muguthira mutangindehera thongu na mwana uri wanyu munini mugiga riu ma watumania ni kiriu maziria zirira ni riu mwana uri utigarite ani ucio nge ni akuire no maramuhenia maramuhenia na ni marera ati ucio nge bitu ni akuire anyway tondu ni akuite ngoro-ini ciao uguo niguo Yesu nake areku arathurwo ni aria mari ake no twamba kuhe uhoro wa ngerekano umuthi twehero horo wa Yesu na ngerekano ati atia ati kwina mundu ahandire makahariria mugunda wake wega muno atari na mundu aroria rutha agicoka githie gicarie pesa ciake akihanda muthabibu agicoka kiesari hihero akiriga hau akihanda mithabibu yake akimiga kiria ndu aya mabataraga no guka tu marimire matungate macoke magethe maneane matioriri uria megwika ku gatagatini magetha makinya ri akamarekeria no makaturuthire kuniana magetha Nyo ni atu menye nete, rumi miro liko yu, peke tu mumania. Maki hura mahiga amwe. Ale agi, maki agarari ya rugiri. Agi maki hura na mahiga. Na agi maki uraga. Nyo, kaza gerekana, I like the way they put it. Ale miyasi yu maki nyita gobo si ake, maki hura emwe. Ege maki miuraga. Ele agi maki mehura na mahiga, of course, lige kua. Maki tu magobo igi. Maki sige rajaro yu isi. Lire moni, lire moro yu maki ugati, lire luo yu neo reka kwega iro. Atiriri ntonini oyo oyi indo ici ituike citu tondu muthe ukiona ndarakinya guku ndangihota guka kugu tondu ndarahota gugiuka guku ri nitumunine yi riu munye muthe ndagoka guku alafu indo citigo cicito maiciria mamurage na niwe mwene riu mwezi riu kiru atiriri uguiciria atia riria agoka tondu agoka ri ageka atia adu acio arimi acio ri urona ta kameka atia makianjia gucokia ati hii makimucokeria makiuga atiriri ni kunina akamanina ouru andu acio oru acoke akomborithie mugundo ucio ahe arimi angi aria mariheanaga na maciaro kuguo muthi twina ikundi igiri haha kwi na andu aria makomborithitio mugunda kwi na aria mahetwo mawega ma uthamaki wa ngai no makaga kuheana maciaro ati magatunywo ukomborithio andu angi riu haha tukiuria atiriri nie ndi wa gikundi kiria gikomborithitio mbere gigatunywo kana ndi wa gikundi kiria gigakomborithio ringi ni maciaro mariku uraciara kana uragia na ritana riria uhetwo ni twititwo na kimara giki kia
winyerekia tugie na maciaro matuda mangiguna mangitaithia muoyo waku na wandu aria ngi toru ni gukomborithio tukomborithitie mweke tamenya ginya thiku iria wina cio murata wakwa ni gukomborithio komborithitie matuko maria wina mu ithu turatanyite twina igongona omuthi tuti macua ni tugukorwo ku toru probably this is our last day. This could be our last day. We mudikirie mwende no koro umuthi niko raigwa mahujuma yale ya mwisho. No koro nema. Naona mtu agithithi moko igwo horo cio na nima. No koro mwako ri ungitugithoma Friday ya kimya gya keri. Manduga koro. Tigani. Ona ni dire shua. So, ni ngugia na maciaro mega umuthi. Ni ngwika wega umuthi. Ni ngurihiria turigwire Yesu ni ira kaniyo arugaga atiriri ni ati ni Jeremia arugaga ni ati ari uru kana wega urare huona uru dukarihe uru dukarihe wega wikite na uru ona ndu mangigwika uru dukamarihe na uru meke wega turucio niguo withinyi waku menyai mabire Yesu heru boto inaga ha na tukake na mona tukaina na yuthi na ndothe kanithaini ati walipo muwa Yesu walidhani wameshinda kumbe walipo muwa Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele ati walidhani wameshinda to ni mamwabire ni mamuragire kumbe actually is your wali ohotani wa Yesu kumuraga ucio nigu wali ohotani wa Yesu onawe mari urahitukira tha ici ndugetikire maguthinikani ndukareke andu aria maragweka uru matuike ni mekohotana reke moneke ta mahotana momentarily as in okahidagaka otogu acio mekirira moragaga Yesu mesire ni mahotana no muthiaini uma urago unaga utaki mugete na uma no ukeyumiria ni magaconoka ihinda riao ota ciana ici cia Jacob cia Israeli ni maconokire ihinda riao tondu uria wendaga gwika wega no ekire muthiaini Yesu mamurori makiuga ati tarorai uria mathecire nginya muthigari wari haha we ni wari wa mbere kumbura kiuga na ti itheru uyu aima muru wa Ngai uyu aima muru wa Ngai andu no magwike uru muthiaini magaconoka ni ihinda riega riu ria gwika maundu mau ni ihinda riri ria winyereki we try. But is it easy to do this? Of course not. It is not easy. No imagine mudu ukamwika wega na akaga kurihana uru. Ukamwika wega ngi akakurihana uru. Ugatetirithia ugakinya andu kanoga. To maundu methia meri. Either umwike we uru kana utige guthina bena gwika wega. Ati tondu da kenagera da appreciate kana da kugwagera wega ucio. Kuga atiri riu ri watiga gwika wega niki na kiu niki ubite. Murata wakwa maciaro maku ni magwika wega. Na mau ni mokorio. Ukorio wike wega despite your situation ile bena ku. Toguti hindu kahya na kire mithia uge atiriri. Ehe ni ndagire kugia maciaro to ni ndageririe ngiona ni mane ni manema. Ni wageririe nginya riu ringi. Try one more time. One more time. Uga atiriri ngumwika ri wega ungi uyu. Aha gucokia ngatho ngumwika ungi uyu. Ndukamwike meri. Uga o umwe tu. Aga kuruma aga kuruma aga kuga na digo kuruma umuthi ka kuruma rusio rusio akinyo ko ona rusio tika umuthi tu o rusio hii no atika uruma atika digo ko ka uruma umuthi rusio one more time baba ko ka ogi oyo muguri eda mutumi ucio waku ona ko ona dra praise tiro ndo waku mwende rita ringiriri rimo just one. Mutumia no muthuri ucio waku no ndarendeka ona ana atia mwederi tari ngiriri orimu orimu tu only once one ko ni ndira igwa ruo ni ndira thinika ngoro ni ndira hinyiririka no ngu mwederi tari ngiriri rimu one more time na hau no maciaro tugoka kurio maciaro mahindiwe it is in that struggle that try kugeria ku ugatuma we ihiga riri riaregetwo ni yaki ugatuika ihiga inene yakoine kugu we umiririe ni tondu wa mori tumara uragerera na dikiri na cigo cia Padre Pio
All you need to me, Niki to Maga, Venike Monomono to do my brothers. Like you can Sokeria Gaigado, to renew her to Mueke Wakunti than Yamaruma, Makunamaruma, Christo. To any head or Hagar Maruma, to Korago Aliwega to Rahe or not to Tiwanago. Is a blessing in disguise. At the Kuetokera Maruna Morito, no Keradimo, Kehideto. Joseph had to Kira Maruo, no Erekeradimo, Kehide. Yesu ad he to Kirio Madenio, Akia Boginia Madarafaini. No ari wega muhithe kuri hinde yo turu matia wonaga niki umuthi nigu turamenya tiga agereire mau tutigire hau tungire aguire agithinika akitieka muno nigetha tukinyire hau tukire kugu umuthi tukigeria muno tuthijira ya mutharafa nigetha riri no guthijira ito ya mutharafa tuhote kuona maria Yesu agereire tunyithanie maitu maruo mathenio na make tukimenyaga niwe muru uria watumetwo ni ngai no andu akuyukio ri ahuriro na mahiga wene ifoko ahuriro gifoko kia jaga ifoko kio igwa kia huraga kere na spikes ate wa kia nyitiriro uguo itingiuma kia nyitira nyamaine ikagucio igatebura hau uko uguo riu nikio ari na ironda nyingi uguo tondu o kia igiriro igacomoka na nyama o kia ha hare kia hutia igacomoka na nyama na nicio ciatumire Yesu aga akaringika karingika ni tondu aguita thakame nyingi na kurwo ni mai no batu nandite rugendo ruruothe bado ginya mutharafaini no onire thakame na mai ona itete mu mothe itire because for a sinner Jesus still has one more drop dagite itata ria mai na thakame nyundo gutukura ati ahurirwa ngita thakame nyingi muno iri ngakithesure miigu bado no sitikaga but akinya mutharafaini atheswa bado no hari na thakame na mai kia tukunguagira na the sacred heart ngoro thinguma ya Yesu itangaraga ni tondu wa rwendo witu ithue ehia uguciara maciaro na matunda mahana atia wenyerekio ni ugutuika uguni kuri nie na kuri we zaeni matunda mema zaeni matunda yale zaeni yenye baraka zaeni ya heri. Tumukumi Yesu Kristo. Tumukumi. Mwadhani, tuhe goro ta yaku, tumiririe moritu, tuthie na mbere na gwika wega tutongoretio ni roho waku mutheru na tuciare maciaro mekwendeka kuri ithuĩ kuri we na magune nginya andũ arĩa angĩ maitũ Maria tũthaithanĩre rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ngũkũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega Mwathani arĩ nawe wee ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime Maria mũtheru nyina wa Ngai tũtoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ twakoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ Usisite ndugu leo twende kwake Bwana. Usisite ndugu amka twende hima. Beba mikononi mwako uliyojaliwa leo peleka kwa Bwana. Upate baraka beba mikononi mwako uliyojaliwa leo peleka kwa Bwana. Upate baraka peleka kwa moyo moyo wa mapendo peleka kwa Bwana uliyojaliwa peleka kwa moyo moyo wa mapendo peleka kwa Bwana uliyojaliwa beba mikononi mwako uliyojaliwa peleka kwa Bwana. Upate baraka beba mikononi mwako uliyojaliwa peleka kwa Bwana.
upate baraka. Sadaka ya fedha, fedha za mifuko, anga upeleke mezani mwa Bwana. Sadaka ya fedha, fedha za mifuko, anga upeleke mezani mwa Bwana. Beba mikononi mwako uliojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Beba mikononi mwako uliojaliwa, peleka kwa Bwana Mungu upate baraka. Mavuno mifugo ni mali ya Bwana, tupeleke kwake atazipokea. Mavuno mifugo ni mali ya Bwana, tupeleke kwake atazipokea. Beba mikononi uliojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Beba mikononi mwako uliojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Twito ni kuigogona riako na riara nyuri ya mukiro ni ngai kehotio the mwathani ni amukire igogona kuma mokoine maku yode marogosho na kumi wa ritwa riake ona ni undu wa wagiriru witu na wakanitha yake yothe theru. Amen. Ngai mwene tha tuharirie ni undu wa gucukura mambura maya tuteithie gutuuria rwendo ruria monanagia. Twako ogwo ni undu wa Kristo mwathani witu. Mwathani aroikara na inyui. Onae mwe inyo wako. Abatiani igoro sianyu. Netusi abatetie kule mwathani. Netusi okie gatho kule mwathani gaiwi. Ugo ni wega na nikihoto. Tithiru ni wega na nikihoto. Na odo mwagiriru utaithagia uhonokia. Tuku gathage higo siothe na kudubuothe. We mwathani the mutheru gaikiotiothe na wamidi. Ule atodo waku enyere kia guitu. Unyihagia mitugo miuru. Wereka giria mesiria maitu na iguru. Ukaheana hinya na utugi ni undu wa Kristo mwathani witu. Tondu wa kiara ikane makumagio karu waku. Araika athani makautea. Araika hinya makainaina. Ikenero na botusi ya ikenero na kenia serafi mehamwe ni maguku ugeagira na gikeno. Nitugu thaitha witikire kwa yuga ituge turanire hamwe na kao. Tubule na wenyihia tukiugaga. Mutheru, mutheru, mutheru. Mwathani Ngai wa mbutu. Ukaru waku wirire thi na iguru. Uroku miyo matine iguruma, ni mugoce uria ugoka na ritwa ria mwathani. Uroku miyo matine iguruma. Ti itheru uri mutheru we mwathani githima gia utheru wothe. Koguo agirithia ni tugukuthaitha matega mana ndathimi cia muoyo mutheru. Niguo matuike ni undu witu mwiri na thakame ya mwathani witu Yesu Kristo. Uri aririria akunyanagirwo agatambiurwo akiendaga. Nio ire mugate na sokia gatho kiwenyuranga na akionegera rumireri ake akiuga oyani na muri inywe othe amu ni mwiri wakwa uri ukaheanwo ni undu wanyu. Ogo marikia kuria akiona gikombe na gicokia gatho ringi ni akinengeririe arumireri ake akiuga oyani na mumenywe inywe othe amugiki ni gikombe gia thakame yakwa ya kirikanirwo kieru na kiamiri na mindi irega itu ni undu wanyu na wa andu aingi ni undu wa rehera ria mawihia ikaga yugo ni undu wa kuririkana. Ohoro munene wa witikia witu. Kristo akuire, Kristo niariokire, na Kristo ucio niagacoka ringi. Anja akuire aikare mbĩrĩra-inĩ, witikia witu ndũngĩrĩ na mĩritũ ũre tũĩ.
inere wete kia wito wama tubore tubore to inere to inere wete kia wito wama kwa ugo tukiririkana ikwa na irio kali yake mwathani ni tugutegera mugate wa uturo na gikombe kia uhonokia tugikuganda tondu no atwitikirie tuikare hari we ona ara tagirirwo tugutungatage na nitugutaitha na wenyinyi ati twamukirite mwiri na thakame ya Kristo tucokanirio ni mwa mutheru tutuike kindu kimwe mwathani ririkana kanitha yaku itambite thi yothe na umirumi thiini wa rwendano o hamwe na baba mutheru witu Francis muthikabu witu James Maria Wainaina na batiri yothe ona aria turatega mithenya ino ririkana ndungata ciaku Rosemary Wambui Faranja, Cicely Mothoni, Joseph Gitashu na Miri Wanene. Are wetira hari we mathame thino. Itikirate utoria magerekanirio na iku aria mwana waku ugo magerekanio na irio kariake. Ona ningiririkana ariu na aria ithe witu aria makomire mehokete kuriuka. O hamwe na aria othe marikitie gukwa na mamukire utheri-ini wa uthiu waku. Tuiguire ithuĩ othe tha nitugũthaitha. Nego twago ne utoro utathiraga hamwe na muciari mukeni wa ngaithi ngi Maria muthure Joseph muthuri wa thijo iyo na arekio na theru othera magukenire mari gukuthi na nigo tugukumie na tukugathiririe ni undu wa murugo Yesu Kristo ni undu wa kena hamwe na kena thiini wake we ngaithi kio ti othe ni ukumagio no kumio othe muri na muoyo mutheru maganaini mothe ma miaka nego tikegwo Lutoria tuonetio na twathito ni mwathani ni tukuyumiria kuga Baba witu ri iguru ritwa ryaku riguo unene waku uroka uria ukwenda riku gukuthi twatwarika uguru iguru utuhe umuthi citu cia gutuigana na utuhere mahihia maitu ta uria ithuĩ twagĩra aria matwĩhĩtie niwatutware mohĩtithia-inĩ no utuhonokie ũru-inĩ tuhonokie ni twagũthaitha we mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩgũtwahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtagwĩtigĩra kĩ kana kĩ twetereire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩgetha ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona ũkumio mĩndĩ na mĩndĩ mwathani Yesu Kristo wee werire arekio aku nĩngũmũtigĩra thayũ na ngũmũhe thayũ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ no rore wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ thayũ wa mwathani ũroikana nyuĩ hingo ciothe ithaniani ngai thi cia thayũ gai ya wega ya mawehi ya madi otoigwereda gatrume ka gai ya wega ya mawehi ya madi otoigwereda gatrume ka gai ya wega ya mawehi ya madi otoigwereda Onei gatrume ka gai onei uri thengagia mawihi ya mathi gukenani aria metiro iri ici cia mwathani we mwathani iri mwagi rutonye gwakwa na tuga mugambo umwe na mwakwa yokona wamukiri na ngoro Yesu ni gwitikira rumuru gari cieini na iru kwerera na ruririe oke ngoro-ini yakwa gwatane nawe ote gukinya ikenero Yake toga kega goro
ti toga che la golo muere nada came anche mo Cristo giudì toga che la golo re nei hidale gamma o modo ha de dievela goro che la goro e le lei dare la ma o moda e hare dievela toro ya che toga che la goro one oria gaye ke te one gaya re hamai na dwa ke taro rai ra di mo one oria gaye ke te one gaya re hamai na dwa ke kuma tai gwa mo ga bo wa mwadani gaya mwana doke waigera goroigere uno wadika gayari amwana doke iradi mazuka zaira tabura gayari amwana doke taro rairadi mwone to hoy Mwathani wa mukiri oyo orwagira uturo orwagiria uturo witu negetha turi mathaga nakinyi uhonokia uria wiranagira twako yogo ni ndwa Kristo Mwathani witu ni gutekego Ihoya ni ndu wa ciana Mwathani Yesu niwe mwana wa ithe mwema kuma mide na mide ni wona nige rwendo rwaku kuri ciana na gucihĩmbĩria gucigĩrĩra moko na gucirathima nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana na nĩ tũgũkũhoya ũcikũrũkĩrie wega waku na kĩrathimo gĩaku ciotithie gũgũtũkia igĩkũra na cikĩmenyage kũrĩho yũkarĩciĩ-inĩ cirokwenda kũrũga maũndũ mothe na ciĩheane gũtungatĩra ũthamaki wa Ngai na ngoro yothe na njĩra ya ũteithio waku aciari na areri marotuĩka igerekanio njega cia wĩtĩkia na mĩthiĩre mĩega mahe hinya ũũgĩ na ũcamba wa kũũmĩrĩria na gũtooria moritũ ma ũrĩrĩ wee ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo Maria mutheru nyina wa utari mwega God is good all the time and all the time God is good atwaitu ni wega ni tondu wa mweke uyu twagia nigetha tuhote gukorwo tukira tugicokia ngatho na kuga ni wega ni tondu wa kirathimo kia mitha ino ni wega ni inyu mwanyitanira na ithuĩ ni wega mwiroreri na ni wega a Kristiano ede aria tuma na inyuĩ asanti sana tondu tukinyete hau tũrĩ nĩ tondũ wa inyuĩ na nĩ ngatho nĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere na rũgendo rũrũ rwega ũmũthĩ arĩ tarĩki ĩmwe nĩ tũragĩthiĩ na mbere ũkiuga Ngai arathime wĩra wa moko manyu amwonekere thĩinĩ wa mweri ũyũ wa gatatũ na ahingũre mĩrango ĩrĩa ĩroneka ĩmĩhinge na harĩa hahingĩtwo aromũhingũrĩra ũngĩ nĩgetha ũhote kuoneka ũtheri
nituge thina mbere gukiringiriria to thina mbere na gukitaithiriria kurugama na radio nigetha tuhote gukria maundu mothe ma mweri wa keri nigo twanjiririe mweri uyu ungi uroka wa gatatu na wega wa kirathimo kiria nyu mugutrathima nakio thengio ni tondu wa kwiima maita maingi ni tondu wa gutuma radio ithina mbere na kurugama asanti sana nituraririkana na njira mwanya aria maracakaya ni tondu wa Edward ao ya tumahoera nigetha mone thayu ndo akuria gwitu muthuri ugwitu gitacwa rohuruka thayu na Sicily arohuruka thayu na muthuri gwitu kara Rosemary wa boi wa karaja onake age na thayu ucio oho ni turaririkana Joseph ahurukire mwarine otoyu na mudu gwitu Mary wanene kairitu kanini ka miaka 25 akahuruke mwenye wa Thursday ona mwanake munini onake gwitwo iani Njoroge muthe arahurukio umuthi na ni umwe witanitio na aria tukoragwo no mitaboini oguku mwathani unegere endo acio aitu mahurukite kihuruko gitathiraga kuma muromo wa irihiro marohuruka uhoro mwathani aroikara na inyui na kirathimo kia Ngai ithe na mwana na moyo mutheru kiromo ikurukira na gituranage na nyuriu na hingo ciothe thina thayu igongona ikaruria mitha ni riathira ni kuma na rianira rimwe umuthi muthi kabuni ni ima na wendi wa guka muno na ni atumire nginyie ngeithi ciake no ni ima na igongona iguthiaga ni tondu ni maluzete brother in law koguo ni egubatara guthii kuo ni ndu wa gukihurukia ucio nikio agire guka no aima na wendi muno kuruga hari ni hari tungiuga ngoro yake iguku omwiri ni gwathire naguo kungi kuguo mwamukire ngeithi cia muthi kabu witu ni aracokire guku na ni mwega ni mugima thank you so much ugitinde wega Cristo, tu comunico, si te che sia nei cuore, si chiede a voi e a voi.